Kuingira kwa murimu wa COVID-19 guku bururi-ini gukite kurita githimi kinene kia uhoti wa ruhonge rwa ugima wa mwiri kung'ethanira na murimu uyu, na thirikari ni ikoretwo ikionania wirutiri munene hari gutigirira thibitari cia muingi ni ciihariirie gutungatira arwaru othe a COVID-19 ona gutuika gutherema kwa murimu uyu. Riu ni kurehete bata wa thirikari kunyitanira na thibitari cia andu kiumbe na cia kimiceni. Turore tuonekana ona thirikari no hete kuhe thibitari iria cia mission hospitals teno na iria igicikuo iria cia level ya iguru iria cina ma ICU na ita icio uguo nigetha no mahote kurua na maundu maria twinamo ma mirimu atwinayo. Muikariri giti wa bodi ya KEMSA bururi-ini Kebi Gitura akiuga ino noyo njira ya unyitaniri mwega wa kumbanira murimu uyu. Mautero wa thibitari nio mari muhari wa mbere kana twitana githugu frontline ya maundu ma covid na mirimu ria ikuo bururi-ini. Ni kuonia bishop witu na andu aria meguku thibitari ati thirikari iyo turarutira wira tuhitira turute wira wayo turi o hamwe pio na andu aria angi othe mararuta wira wa kunyihia mathina maria andu aitu maikuo naguo. Minister wa ugima wa mwiri wa muingi thiini wa kaunti ya Murang'a Joseph Bai akiuga thirikari ya Murang'a ndiracagura mathibitari hari uheani wa indo cia arigitani o hamwe na ambulance na uteithio ungi o wothe ungibatarania. Thirikari ya Murang'a county ni turahe private hospitals PPEs kana iyo citagwo protective gears nigetha aruti a wira nao makorwo mamenyererirwo, na turahe ciothe either ni ya mundu kiumbe kana ni ya kanitha na tukanyitanira nao. Unyitaniri wa mathibitari ma muingi o gwata ma andu kiumbe na makanitha ugitanyo gukorwo ukigacirithia motungata ma urigitani bururi-ini. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.